Gikundi giki ni kimwe kia aria maraheanire mendekithia mao kuri kamiti ya miario ya uiguithanio iria irarikirie kwamukira mawoni na mendekithia ma ikundi honge na andu kiumbe, na mamwe ma maria aya mendekithitie ni gwatũranio gwa kauntĩ ya Kiambu maita matatu, na kauntĩ iyo yongererwo icigo ingi 7 cia ubunge kuringana na kiria maugite ni uingi wa andu. Kiambu population yayo kuringana na census ya 2019 ni 2.4 million people. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ twĩna 2.7 million people aria maikara Kiambu muthenya, na kĩndũ ta 500,000 people ni mararaga Kiambu moimĩte Nairobi. Gavana ũmwe ndangĩhota Kiambu yothe, nikĩo tũrapendekeza tũgĩe na gavana 3 nigetha services cikinye kuma Gatwenyaga icoke ikinye kũrĩa gwĩtagwo Rari. Uria wari Governor James Nyorougite marenda Kiambu igaywo niguo guthondekwo kaunti ya Thika, ya Kiambu ya ithwiro na Kiambu ya irathiro. Tũraheanire proposal ati ni tukwenda Kiambu igayanio maita matatu kuma gwi kaunti imwe ituĩke kaunti 3. Mũmbunge wa tene wa Kiambu George Jomo augite gikundi giki kirendekithia kuongererwo kwa icigo cia ũmbunge kuma 12 nginyagia 19 niguo guoka ni ugai wa kigina kia bururi muingi wa Kiambu ndugatigwo na thutha. No muhaka tuongererwo constituencies thĩinĩ wa kaunti itu nigetha tuhote kugaya keki ya bururi uria kwagĩrĩire. Nĩ ndeto ikoretwo igitindĩkwo nĩ ikundi ingi iria ciugite aikari ya Kiambu ni maingĩhĩte, na uguo ona motungata marabatara kuongererwo niguo kuria kuhatiririku gugakinyirwo ni tabarĩra ta kũngĩ. Maugite mambĩte kuiga ngũrani ciao cia kiũteti thĩ na muoroto wa gutetera Kiambu niguo aikari akuo maheo motungata makinyaniru. Kuga ati Kiambu igayanio kana kuga constituency ciongererwo, uguo ni kwenda kuga ati ni turenda mbia ingi, turenda ku challenge andu aria maikarĩire ite, ni twamba kĩondo ithuĩ turauga maundu maya ni andu a Kiambu mongererwo mbia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.